ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro igoko nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro Fm na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Aruto aria marahotanire macindano ma nyimbo ma mwaka uyu ngathĩ-inĩ cia mathukuru ma mũthingi, secondary oro ũndũ ũmwe na university marĩ thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Arutwo acio maronania nyimbo ciao kũrĩ President William Ruto, First Lady Mama Rachel Ruto na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Arutwo acio marahotanire macindano macio marĩa mararehete makiri ma arutwo kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri kũrĩa kaunti ya Meru. Mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo arĩ thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Thaũri mĩaraho ĩno. Nĩ hĩndĩ ahotani a ndumo cia 97 marathi na mbere na monanio mao thĩinĩ wa thingira mũnini wa Sagana gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. President William Ruto, mũnini wake Professor Kithure Kindiki magĩthiĩ na mbere na kuonio ũhotani ũrĩa arutwo kuma mathukuru matiganĩte marĩa nĩ ma secondary, mathukuru ma mũthingi na university o hamwe na colleges arĩa marahotanire thĩinĩ wa ndumo iria iragĩthiaga na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, iragĩtirirwo mũthenya kana ciatirwo mũthenya wa iyoka ũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na ahotani arĩa marahotanire kũrĩa nĩo magiũkĩte gũkũ nĩgetha makorwo magĩthiĩ na kana makĩonania ũhotani wao kũrĩ President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndumo irĩ na ndũmĩrĩri ngũrani, imwe irĩ cia ũnyitanĩri wa bũrũri, gũthĩngĩcĩria marĩa matũrigicĩirie o hamwe na ũrũmwe wa bũrũri, mathomo na ingĩ iria mathukuru matiganĩte maraũkĩte nacio arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũthaka wa bũrũri wa Kenya na maũndũ marĩa a Kenya matoka makĩhĩmbĩria hamwe na kwenda bũrũri wao. Tũkorwo tũkĩigua marĩa President William Ruto agũkorwo akiuga na makĩria ahoro wĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ndũgamano iria koretwo kuo ciĩgiĩ gĩthomo, makĩria mbeca cia capitation kana mbeca cia mathukuru. Mũthenya ira tũrakĩonire mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa gĩthomo Julius Bitok akiuga atĩ thukuru imwe cia secondary nĩ gũkorwo ikĩhingwo nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ na makĩria iria itarĩ na arutwo aingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na mbeca iria iragĩtũma thukuru-inĩ nĩ ciakorwo ikĩigana na mbeca arutwo kana gwakorwo kwĩna macukuru maingĩ marĩ na arutani aingĩ no arutwo nĩ anini, na agakiuga atĩ nĩ ikorwo igĩtukanĩrwo na iria cirĩ hakuhĩ nĩgetha gũtigĩrĩra kũrĩ na ũhũthĩri mwega wa mbeca. Na kuma gũkũ thingira-inĩ mũnini wa Sagana, niĩ ngĩtwo Thaũri wa Mbogo ngĩcokia Moro studio Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho cia mwanya Thaũri wa Mbogo. Kĩama kĩa arutani gĩa KNUT nĩ kĩagithĩtie kĩene arutani arĩa maroiga maramũkĩrire nyongerera ya mũcara wa ciringi 36. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu bũrũri-inĩ Collins Oyu oigĩte harĩ nyongerera ĩyo ya mĩcara, mũrutani ũrĩa ũramũkĩrire mbeca nini mũno nĩ ciringi 1,000 erĩte arutani magĩe na ũkirĩrĩria kuona marĩa mũkagĩra nyongerera ya mũcara oro thutha wa mĩaka 2 nginyagia mwaka-inĩ wa 2028. The rumors and the hullabaloo about 36 shillings increment for teachers is neither here nor there. I had teachers here, close to 500 of them. No single teacher could put up his hand and say the increment was of 36 shillings. So what we want to say, we are actually tired of rumors that are being peddled about the CBA. Teachers have accepted, and we are yet again to review the CBA.
because the law is very clear. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte arutani megũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũtungata wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya Minet, kuona kandi ya Taifa Care ĩna mageca manini. Arĩtia hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa kĩama kĩu wa arutani mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. The medical cover for teachers in this republic, you heard it, and I also saw it the other week, that there was a move to have teachers' medical cover taken over by SHA. Our teachers have resolved. They have resolved. SHA has not gotten stable. And they've all unanimously agreed that they shall remain in Minet. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi. Mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo icigo-inĩ imwe cia bũrũri kuumagia mũthenya wa rũciũ nginyagia mũthĩ wa kerĩ kiumia tũraingĩra. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte kaunti cia Nairobi, Nakuru, Nyandarua, Laikipia, Kirinyaga, Nyeri na Narok nĩcio ikwamũkĩra mbura nene. Nacio kaunti cia Embu, Kiambu, Murang'a, Embu, Tharaka Nithi oro ũndũ ũmwe na Meru igĩtanywo kwamũkĩra mbura ya gĩkĩro kĩnini. Mbura ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya ithimi cia milimita 20 kũrĩ kaunti iria cikwamũkĩra mbura nene, na mũingĩ wa icigo icio nĩ ũrĩtio wĩtheme mwaraho wa maĩ ma kĩguũ na matuĩka ma tĩri marĩa mahutagia icigo imwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa aikari a itũra rĩa Kĩambororo na Thaba kũrĩa Kanjuĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ ũmũthĩ macũngĩrĩirio gũkua mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũmwe na itinga hamwe na moko nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Moigĩte matirĩ kĩndũ mangĩrahĩra thirikari ĩno ya gatano kuona makoretwo na moritũ ma kumĩria magetha mao ma mĩgũnda-inĩ na kũmatwarĩra hathara nene kũrũmĩrĩra barabara nyingĩ mwena ũcio gũkorwo cirĩ thũku. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ mathiko-inĩ ma mũndũ ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Ngure: ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ ndĩ itũra-inĩ rĩa Thaba gũkũ o hamwe na Kĩambororo kũrĩa kwĩna igongona rĩa mathiko, na nĩ ũhoro wa gĩconoko kuona ũmũthĩ bamĩrĩ ya mũtigaire nĩ yakorwo ĩgĩcũngĩrwo gũtũmĩra itinga o hamwe na moko nĩgetha gũkua mwĩrĩ wa mwendwa wao, nĩ gũkorwo barabara gũkũ mwena ũyũ nĩ thũku. No nĩgetha tũtaũkĩrwo makĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ tũkĩigue thĩna wao nĩ ũrĩkũ. Rĩtwa rĩaku na nĩkĩ mũragerera mahinda maya? Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Boro wa Karĩu. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo gũkũ mũnene nĩ wa barabara, tondũ ona tani nĩ nyumagĩra rũcinĩ na iria, na nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno handũ hau. Andũ nĩ mararwarĩra handũ hau, ona twakua mwĩrĩ ũcio na itinga nginya haha tũkaremwo kumĩra. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo. Nĩ tũrehete MCA ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ na akauga nĩ egũka, ithuĩ tũgĩetereire o agĩũke, na ona gĩgĩũkaga mwaka ũgathira na ũngĩ na ũngĩ, tugakĩrigwo gĩtũmi nĩkĩ hihi gĩgĩthiĩte na mbere. Atuĩkĩte mũndũ wa kuonagĩrwo kũraihu, wa kuoneka na kũrĩa kũngĩ, no twamwĩta ndaigua makaya maitũ. Nĩ ngatho maitũ. Nĩ mwathuranire gũkũ hihi tondũ naniĩ nĩ ndamaka? Gũkũ taumĩrire thuraku tũgĩthiĩ gũthura thirikari ĩno ĩkuo, no gũtirĩ ũndũ matwĩkagĩra. Wa mbere gacinoti rĩmwe tũmwĩtĩte haha na nĩ okĩte o haha haitũ maita o matatũ, no atũheaga irĩkanĩro itahingaga. Rĩu koguo nĩ tũrakaĩra ona arĩa marĩ igũrũ ritũ, ona makageria tũkakaĩra mũnene witũ ũrĩa ũrenda kwĩgĩtĩ rita rĩrĩ aumĩre onokorwo kũrĩa Amerika, oke atwĩkĩre ũndũ nĩgetha tũkahota kumĩra thuraku kũmũthura. Maitũ gũkũ ndĩrona kwĩna bũthi mũnene mũno wa irio. Mũiguaga atĩ arĩa mũragerera maũndũ-inĩ ta maya? Gũkũ nĩ tũiguaga thĩna mũingĩ mũno, tondũ wenja twaru twaku no nginya wethe itinga ta rĩu rĩakua mũthuri ũcio nĩgetha rĩkumĩrĩrie waru na mboga na karati, ũgacoka ũkarĩha. Kwoguo mũhuko witũ tũtigagwo tũtarĩ kĩndũ, tũgacoka ningĩ o zero. Ningĩ nĩ tũroria atongoria aitũ twathurire, angĩkorwo nĩ marenda tũkamathura 2027, ithuĩ tũtirenda kũmenya rwĩmbo rũrĩa rũrainwo thaa ici, kana nĩ one term, kana nĩ half term, kana nĩ 20 term, tũtirenda kũmenya, ta tũke tũthondekerwo bara ĩno. Ng'ang'a wa Njoroge, o ta ũguo wakĩigua ũhoro nĩ mũritũ gũkũ, ndĩ mũira tondũ nani nĩ ngwĩte maita matatũ kahinda-inĩ gaka na mathiko matirĩ marathira, no tũgũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria o tũgĩikagia rĩtana kũrĩ atongoria a itũra rĩrĩ, hihi moke manyamarũre andũ
andũ aya kĩnyamarĩko kĩrĩa marĩ nakĩo. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Thaba, kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũtungata wa thirikari cia matũũra ũkĩhingia mĩaka 12, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrendekithia motungata ma mũthingi macokio kũrĩ thirikari ya bũrũri. Morotete thirikari nyingĩ cia matũũra makiuga nĩ iremetwo kũramata ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ cirĩ na ndawa oro ũndũ ũmwe na arigitani a kũigana. O ningĩ moigĩte kaunti nyingĩ ikoretwo arĩ gĩtumĩro kĩa ungumania, ũndũ ũrĩa wonjetie tabarĩra cia bata ta waki wa barabara cia matũũra-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa wamũkĩrĩte mawoni ma mũingĩ gũkũ Nairobi. Akenya nĩ mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia thirikari cia matũũra, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩcio kũgwa kĩgeranio gĩa kũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ, rĩu makĩenda motungata ma bata ta ũrigitani kũramatwo nĩ thirikari nene arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnina mathĩna marĩa magomagĩra sekta ĩyo. Amarĩtwo njĩtagwo Charles Kimani, maũndũ ndĩrona mategũthiĩ wega tondũ ta rĩu thibitarĩ kĩndũ kuona ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna devolution, tondũ rĩu thirikari nene nĩ yahotaga gũtongoria maũndũ macio. No rĩu aya tarĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wĩgiĩ sewerage, maũndũ macio mothe marutwo nĩ thirikari, nĩ kwabangĩkaga wega. Na ũhoro wa kũrogota takataka nĩ kwaigagwo nginya matangi gũkũ, thirikari yokaga ĩkoya, gũtiarĩ gĩko, no rĩu nĩ kwagĩire gĩ. Oroho nĩ mamenereirie kĩrĩa maugĩte nĩ gũcererwo gwa gũkinyanĩrio kwa motungata ma bata matũũra-inĩ arĩa hamwe na kũrogotwo gwa gĩko, makiuga nĩ maratigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere wa bũrũri. Barabara nacio gũkũ ona tũhenagio nĩ cirarĩmwo mara nĩ cirarũĩrwo nĩ MP na andũ gũkũ macinani makoragwo matetete mũno kwaca. Na thibitarĩ ona wathiĩ gũtikoragwo ndawa na nĩ ya county government gũtirĩ. Mekagĩra makahĩa hwaĩ-inĩ ũcio. Rĩu ningĩ ũngĩrora ta gũkũ gwitũ gũtirĩ marutaga, tondũ akorwo nĩ sewerage gũtirĩ ũndũ mekaga ciothe cithereraga nja, drainage ĩgatuĩka nĩyo sewerage. Ona rĩu ũcio nĩ ũhoro mũru, tũrenda ũndũ mangĩkoroneka mareka. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ungumania kũihũrĩrĩra thirikari ici, makĩenda thirikari nene kũingĩrĩra na kũnina ungumania thĩinĩ wa thirikari cia matũũra. Ndũ nĩ ta extend corruption kũrĩ andũ aya, ona rĩu kũmongerera mbia, nona rĩu angĩkorwo iria menacio nĩ mararemwo nĩ gũcibanga rĩ, rĩu nona ũhoro ũcio nĩ mũrikũ ta kũrĩa Garissa na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ kũu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menjete maĩ tondũ mbeca nĩ cio, no rĩu gũtirĩ ũndũ mekaga, ng'ombe ciao no gũkũira kwa nĩ ng'aragu, gũtirĩ maĩ, ũguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩenja maĩ marĩme, kũgĩe na ũrĩithi mwega wĩna ũthii wa na, no gũtirĩ ũndũ mbeca icio ciĩkaga. Ĩyo nĩ mĩkora tondũ rĩu mũndũ arahuria na hake. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre Murang'a kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere gũthingatwo kũrũga magĩcamanio-inĩ marĩa magomeire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa taifa kĩa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina oigĩte nĩ kĩeha kuona mĩtangĩko ĩrĩa arwaru maracemania nayo makĩgeria kwamũkĩra ũtungata wa kandi ya taifa kĩa arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wĩgiĩ ũrigitani mwena wa kĩrĩa-inĩ kũrĩa Mathiata ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Ona gũtuĩka thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkoretwo kiuga kũrĩ ona mageca mabatiĩ kũrũngwo. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina. Ithuĩ ta Catholic Church tũkoretwo hingo ciothe tũkĩ-provide more than 25%, more than a quarter ya all health services thĩinĩ wa bũrũri, even going to up to 30%. Orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrũnga mageca marĩa magũmĩire SHA nĩguo mũingĩ ũkamũkagĩra motungata